Mathurire ona tenya makere tukanini mwega twanyina witu wa county ngima ati mugetaga atia rukuruke mirwa gaceri gaitu oke atwaririe karuke migakeri gagatatu nagakana. Kanisa wa Holy Spirit, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wambere Bishop nikunyiha niwe nitucerete kanitha uyu twina Mheshimiwa Mathenge na Senator akihurira thimu akiaria na inywe na twokite ogutungata Bishop na tutiakwirite twokite ni undu kanitha uyu ngwiciria riu ndi hakuhi gutuika mu member ndiwe kana kwi member namba mukuhe na muthenya ucio ni twakorire mwena project na tukinyitirira na mugituhoya ta tongoria ati no mwende gucerero ni mutongoria witu His Excellency Rigathi wa Gachagua. No muthi ni twahingia kiriko Rigathi wa Gachagua guku na makiria njuge Bishop ni muenie ngihoya giti ni ndimwirite karugano kau uria ndokire guku na mukihoera ndaigua Mathenge arauga ndiare na nyamo na thaici ndirite muno na hinya wa kigongona ni hinya njitikitie ni undu nginya gutongorio ta mutongoria ni wega mundu atongoragio ni mwathani ni undu ungikoro mukoroku kana ukoroke ta mutongoria uritwaraga andu ndumaini na makiria Bishop we murata wakwa ni undu ona gwaku muci ni njerete na ngaria no unganire ta Petero na ndigwiciria ni ukungana na nguthii na mbere gutuika murata wa kanitha uyu na nikio muthi twi guku ithuothe His Excellency Rigathi Gachagua, Pastor Dorcas, our mom Martha Karua, Senator witu Murango na atongoria aria angi na kwina ciana kanitha uyu His Excellency turathomithia na muthenya ucio ndokire ciana twareheire thukuru ni undu thirikari itu ni tuikite ni kweheria free education iria twaheirwo ni His Excellency Mwai wa Kibaki. Makiria ta mutongoria nditaneta aheshimiwa acio angi mekumugethia na mamwaririe njuge atiriri andu aitu reku twimenyerere thirikari iroraga ciana ti thirikari ya kurumirira thirikari iroraga ciana ti thirikari ya kwekura citu mwanake ucio aretagwo Albert Ojwang no akorota mwana waku uria wonaga nyumba agikwiinukira hwaini mwanake ucio baba wake araririre maithori akiuga ati ucio niwe mwana wake owe tu uria magite mena mutumia wake miaka yothe mwanake ucio makaruta wira mwambatha kwari wira wa kwari ni muria wi hinya mamuthomithie university mwanake ucio graduateire acereiro ni undu aciari yake mathiaga magetha mbeca makumwira athio nake ambethe kibarua acoke thukuru guthoma mwanake ucio mamurutire mucii kwao makiria irio cia ranji na nyine na ithe na mutumia wake makimutwara police station makimuingira Central magicoka makimuruta magimutwara torture chambers kuria Karura Forest makihura mwana wene makimuhura nginya gikua ati kiroko giki kingi baba wake okite na title deed ya kamugunda tu uria karia menako kamugunda tu karia menako muciari oka na title deed arute mwana cero agakora ati mwana ni mukuo mwana urari moyo ira mwana maratiganire makiria irio na kiuria atiriri muthuri ucio ko ni muiguite akiuga hihi mamunyararire ni undu ni mona ni atheni hihi mamunyarara ni undu ni mona haria mamuruta kuria mathire mucii kumugira ni kwe atheni na ni tuwi ati thirikari ino yageire kiene Wanjiku uria miheire kura thaici maramwona niwe marenda kuhinyiriria tukimathura tuugire ni pesa mfukoni mbeca makioya ciothe makiruta mihuko-ini finance bill ino irareho next week marenda reu kuhe
KRA watho wa kuingira nginya thimu-inĩ cianyu M-Pesa messages ati tubeca turia tunini muiritu waku no korwo hihi ekibarua Nairobi ya gutumira tubeca turia tunini wendie iria guku mashinani ni marenda kurumirira mamenye mbeca icio oraga kuriha igoti niki. Ino ni thirikari tungenyitira kwaria andu aitu na ni wega nginya atongoria aria mathuritwo ni andu Kirinyaga county mamenye ni muingi uyu umathurite hindi iria mundu arahangira nda yake ta mutongoria, hindi iria barabara citu cithukite, thibitari citu ciagite ndawa, ciana citu itirona basari cia guthoma, ciana citu ciroragwo ni thirikari ino na mutongoria muthure mama ni andu akarugama akauga ati nie nindiranyita thirikari mbaru, nie nindiriuka kumuhe mwerekera uria tuguthie 2027 mathikiririe ngiraundi na mamithikiririe thaici mamenye Wanjiku ni muhinyiririe kuigana, mamenye ati indo icio ciothe ona mangietha indo ciothe tugacitiga guku muhuro wa riua. Ngikura ningenaga ni undu baba ni anjiraga anjitaga wa mageti anjiraga wa mageti ndukanende gukoroka ni undu gukoroka ni uria tugana Githweri tumbo lisiloshiba andu matahunagia mbeca cia muingi andu no kwiyoera mbeca cia basari makaiya mbeca cia dawa thibitari makaiya mathie kuria mbunge mawatho makuhinyiriria Wanjiku makihitukio ni undu mundu ni aheo 200,000 2,300 kana 5 akahitukia akariganirwo Wanjiku uyu nowe agakora mwaka wa 2027. No nie ni nderire andu ma Kirinyaga mutingigwatia mutionete utongoria mwega niki ni undu nie hindi ya finance bill mwanjira ni ramuhinyiriria ndarugamire na inyue, hindi ya impeachment ya Rigathi wa Gachagua mwanjira mutiramenda ndarugamire na Rigathi wa Gachagua. Tuthure atongoria megukorwo makirutira Wanjiku wira, atongoria metigirite Ngai, atongoria matari andu amaheni kana kwiyoera indo ciene na cia muingi. Na ngirikiriria njuge atiriri o finance bill oyo marenda kweheria duty fee iria irihagio mucere uria urehagwo Kenya kuma na nja, na meheria marihi macio mucere witu wa Mwea niguo kwaga market ni undu gugukorwo na kindu twitaga flooding of the market. Bei ya mucere witu wa Mwea ithie thi. MP wa Mwea ndigwite akiaria, governor ndigwite akiaria, na ni tuwi ati tutingitikira mawatho mekuhinyiriria murimi wa mucere wa Mwea. Na nie nguhakikisha kuria mbunge marehe makieheria duty fee iyo na ningaikiria no getha ngitire murimi wa mucere wa Mwea. Na ndikwenda kwaria makiria ya hau ni undu nie ndikire mugeni guku na ningucera kaingi, no ningwenda kuhoya na gitio njite our former MPs aria meguku muthenya wa umuthi getho nao mamugeithie, na ndirenda nyambe